No kĩũria nĩ rĩrĩ, nĩ tũrabatara gũkorwo na ũingĩhu wa itĩ cia wathani nĩguo tũkorwo na effectiveness thĩinĩ wa system ya governance ya bũrũri wa Kenya? Anja ĩgakorwo anja, ĩgakorwo ĩ aca. Kuma the 16th century, rĩrĩa twambirie na ũhoro wa democracy kũrĩa mwena wa Minneapolis, Greece, tũrorete na tũgakorwo na systems nyingĩ thĩinĩ wa mabũrũri maingĩ ma thĩ. Ũngĩrora kuma hĩndĩ ya kingdoms, ũrore kuma hĩndĩ ya emperors, ũrore hĩndĩ ya kuma military councils, ũrore hĩndĩ ya kuma federalism, ũrore hĩndĩ ya kuma republics na democracies, hakoragwo na thĩna mũnene mũno tũngĩarĩrĩria ũhoro wa gũkorwo na an expanded power structure harĩa igũrũ, nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga a more added bureaucracy. Na ngwĩciria ũngĩthoma riboti ya BBI harĩ ũhoro wa kũ extend executive, ngwĩciria riboti ĩyo nĩ ĩheanĩte na ĩkawani mũno, ĩkauga tũtikariganĩrwo nĩ bureaucracy ĩrĩa ĩrehagwo na gũkorwo atĩ twĩna so much cream of leadership harĩa igũrũ. Tũrabatara system ya governance ĩrĩa ĩgũkorwo ĩ accountable kũrĩ ĩrĩa yathondekirwo yetagwo the Monroe Doctrine of Separation of Powers, atĩ parliament na Gĩkũyũ na Gĩkũyũ nĩ kĩingĩhire mũno gĩkĩ. Ũgayanu wa mahinya, atĩ president nĩ arĩkoragwo agĩkorwo arĩ accountable kũrĩ mbunge ya gĩbũrũri, nayo judiciary nĩ ĩrĩkoragwo ĩkĩruta wĩra kũringana na mandate yayo, kũringana na ũrĩa ĩhetwo. Wĩra ũrĩa ĩhetwo. Wĩra ũrĩa ĩhetwo nĩ gatiba. Koguo tũkauga atĩrĩrĩ, tũtikũriganĩrwo nĩ bũrũri ũmwe wetagwo the Weimar Republic, ũrĩa kamwĩra ũtuĩkĩte Germany ũmũthĩ, warĩ na kĩbureaucracy kĩu gĩa gũkorwo atĩ andũ nĩ marang'ang'ana mũno gũkorwo atĩ harĩa igũrũ nĩ tũgũkorwo na itĩ nyingĩ cia ũtongoria, of which hakarehe thĩna mũno, tondũ ũngĩririkana nginya hĩndĩ ya thirikari ya nusu mkate, Bwana Njogu, na kũrĩ mwĩroreri, nĩ kwarĩ na thĩna mũnene mũno harĩ President Mwai Kibaki gũkorwo atĩ nĩ egũkorwo akĩmake decision iyo ciothe, kana hĩndĩ ciothe arenda gũtua matua, kũrehe cabinet, kũrehe maũndũ maingĩ, nĩ akoragwo na thĩna mũno wa gũkorwo atĩ prime minister wa hĩndĩ ĩyo, ũrĩa wetagwo Raila Odinga, nĩ makorwo makĩgiana mũno. Ona nĩho kiugo consultation kĩagĩire ũritũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Consultation. Koguo ithuĩ twĩta ma analyst tukageria kũheana mwerekera, tukauga atĩrĩrĩ, reke tũkorwo na ũtongoria ũgũkorwo ũrĩ accountable na systems iria ciĩkuo na mawatho marĩa mekuo. Tũtigũbatara atĩ gũkorwo atĩ nĩ tũkũ expand executive. No hihi magavana mangĩciria nĩ megũtũtwara kũu, teta Kenya tũgwĩka atĩa? Twĩ ta Kenya tũbatairwo nĩ tũkorwo tũkĩrongoreria infrastructure ya leadership gũkĩra quantity ya leadership. Tũkorwo atĩ hĩndĩ ciothe tũtirarora atĩ kana ng'ania witũ ĩ harĩa, ng'ania fulani ĩ harĩa, tũkorwo tũrarora ũrĩa honge fulani fulani cia gĩthirikari inyitithanĩtio na kana nĩ irahota kũruta wĩra na kĩrĩa Ũigĩrĩrĩku wa honge ici ũrĩa ikũhota kũruta wĩra, ti ũrĩa andũ aingĩ maingĩhĩte harĩa igũrũ. Na njĩra nguhĩ. Bas, tukĩrora ũndũ ũngĩ nĩ kũrĩa o karatathi ga kana, nĩ atĩ kũrĩa mwena wa Western Kenya, atongoria arĩa maranyita mbaru kana arĩa makoragwo mwena wa Jubilee Party na Amani National Congress ya Musalia Mudavadi ona Ford Kenya nĩ mareheranirie na mũcemanio ũrĩa ũbangĩtwo thĩinĩ wa stadium ya Kakamega ĩrĩa ĩtagwo Bukhungu Stadium. Mũcemanio ũyũ ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ gavana wa Kakamega, nĩwe Wycliffe Oparanya, ona ningĩ mũndũ ũgwĩtwo Francis Atwoli wa Kotu, maroigire atĩ ũcio nĩ mũcemanio wa ODM na koguo Jubilee na ANC na Ford Kenya matigũkorwo marĩ ho. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Mumias East Benjamin Washiali, ũyũ nĩ ũrĩa ũhũraga andũ mateke. Washiali na na makobi. Wanambale nĩwe Sakwa Bunyasi nĩ maroigire atĩ mũcemanio ũcio ona ti wa gũkorwo ũkĩ ti wa gũkorwo ũgĩtũma BBI ĩmenyeke, ĩndĩ nĩ wa gũtũma Raila Odinga akorwo akĩmenyeka mwena wa Western. Mũcemanio ũyũ nĩ ũrehete thĩna. In fact, mũthenya wa rũciũ twĩna mũcemanio kũrĩa mwena wa Gĩthii. Ũcio ndũrĩ na thĩna wa BBI, no ũyũ wa Kakamega Bukhungu Stadium nĩ ũrehete thĩna. Ngwĩciria wa mbere, reke twarie ma na tũkorwo tũrĩ andũ mena ũma biũ. Ririkana hĩndĩ ciothe tũkuhĩrĩirie ithurano nĩ tũiguaga andũ megwĩtwo Abaluya akuma kũrĩa mwena wa Western makĩarĩrĩria ũhoro wa gatag kangĩ popular mũno, Luya Unity. Na hĩndĩ ciothe Ũkoraga mũndũ ũgwĩtwo Francis Atwoli nĩwe ũkoragwo wĩ broker hau gatagatĩ. Tũkarigwo atĩrĩrĩ, Kaluya unity ĩno ĩtũire yaragĩrĩrio hĩndĩ ciothe. Nĩ ũkũririkana nginya mbere ya gĩthurano gĩa 2017, mũndũ ũgwĩtwo Francis Atwoli still nowe wetanaga mĩcemanio ta ĩyo na agekĩrwo nyamũ cia kũmũtua elder wa Luya community, magoka hau makaina, makahũra icikuti, no mainũka hwainĩ still rũrĩrĩ rwa Luya rũtirĩ rwakorwo rũkĩhota kuoya na kũiyũkia ũtongoria wa bũrũri ũyũ. Na ciũria nene iria ikeyumĩria hau gatagatĩ nĩ rĩrĩ, hihi Francis Atwoli akoragwo akĩrehe interest ciao harĩ kũgeria kũnyitithania andũ a Baluya? O ta ũrĩa ngathĩti ĩyo ĩrauga, makĩria ĩkoragwo ĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga. Na hĩndĩ ciothe Luya unity ĩrehagwo as a result. Nĩ ũkũririkana he hĩndĩ ngwĩciria celebration cia, ndiũĩ kana ciarĩ Madaraka kana nĩ Jamhuri, ciarĩ kũrĩa ũguo mwena wa I think Bukungu Stadium kũrĩa Kakamega, na atongoria a mwena wa Western makĩnegena mũno nĩ kwaga kũheo kamweke, na Raila Odinga nĩ aheirwo kamweke akorwo akĩ address mũcemanio ũcio. Kĩũria kĩnene kĩarĩ atĩrĩrĩ, Raila Odinga aumĩte region ya Nyanza, na kũu ũguo Western kwĩna atongoria arĩa mabataire gũkorwo nĩo mabataire kũheo mweke makorwo makĩ address mũcemanio ũcio. Raila nĩ okire akiuga atĩ anga nĩ in law na anga nĩ wa tribe anga ya kuma kũu, na agĩũka ũguo akĩma confuse hau ũguo gatagatĩ. No thĩna mũnene umaga harĩ atongoria a Abaluya matongoretio nĩ Musalia Mudavadi kũremwo nĩ gwĩcokanĩrĩria. Matihotaga kwamba gũikara thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe makorwo makĩaria. Naho ũgakora Musalia Mudavadi ararũgama na kĩama kĩa ANC, ũgakora Boni Khalwale e Jubilee, ũgakora mũndũ ũgwĩtwo Moses Wetangula ena kĩama gĩake gĩtagwo Ford Kenya. Ũgakora matiraiguana na matirahota gũcoka kũrĩa kwao mũciĩ mambe manyitane o wenyewe nĩguo moke mena kĩndũ gĩtagwo bargaining power. Ona magĩũka kũ bargain na faction ici ingĩ cia gĩũteti, makorwo o wenyewe kuma mũciĩ mena unity ya kĩmũciĩ. Na hau nĩho ngamaka mũno Njogu, tondũ twĩ ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, ũngĩrora division ĩrĩa ĩkuo na ũgayũkanu ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee, hau nĩho tũrorete, na hau nĩho ngwĩciria atongoria a mwena wa Central Kenya na arĩa me thĩinĩ wa bũrũri wa Gĩkũyũ mabataire kũrora mũno tũtigakorwo atĩ ithuĩ na ũingĩ witũ nĩ ithuĩ tũgũcoka harĩa Abaruya marĩ thĩinĩ wa system ya siasa cia Kenya. Na tũhanyũkĩte mũno tũrorete hau. Mũno. Ambunge a Nairobi nĩ karatathi ga kerĩ rĩu. Ambunge a Nairobi rĩu nĩ morĩtie President Uhuru Muigai wa Kenyatta akorwo akĩingĩrĩra ũtongoria ũrĩa ũrĩ ho thĩinĩ wa county government ya Nairobi. Atongoria aya ĩĩ arĩa mararirie mũthenya wa ira marĩ gĩikaro-inĩ kĩa mbunge nĩ maroiga atĩ ũhoro wĩgiĩ kũhagũka gwa ũtongoria thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩkinyĩra matũ-inĩ ma president, nĩgetha ona arĩa maroka kuonjorithia gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya makorwo onao mena ũcamba atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Mokĩte o rĩrĩa nake speaker wa county assembly aranĩrĩire kwĩna gĩikaro kĩa mwanya mũthenya wa ũmũthĩ gĩa kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũtongoria wa Nairobi ũrĩa waumanire kana ithenya rĩrĩa rĩaumanire thutha wa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko gũkorwo akĩrwo ndagakorwo agĩkinya wabici. Ngathĩti ĩno ĩroiga Speaker Beatrice Elachi kũgerera notice ĩrĩa arekĩrire nĩ aroigire atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma kaunti ona ningĩ ũtongoria wa kaunti ĩno. Ambunge aya arĩa nĩ hamwe marokire hamwe nĩ hamwe na Babu Owino, ona ningĩ ũhoro mũndũ ũgwĩtwo Millicent Omanga, Charles Kanyi Jagwa, Nixon Korir wa Lang'ata, Imran Okoth wa Kibra, George Theuri wa Embakasi na George Aladwa wa Makandara nĩo maracemanirie hamwe gũkorwo makiuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩingĩrĩra nyamũ ĩno kana ngucanio kana wagagu ũrĩa ũkoretwo thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi. Wa mbere nyambe ndĩmahũrĩre mahĩ na ndĩma congratulate mũno. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo mũrata wakwa ũgwĩtwo George Theuri harĩa mena Imran Okoth na Babu Owino, tondũ wa mbere nĩ maronanirie maturity igũrũ mũno kwamba gũkorwo atĩ nĩ mekweheria tofauti ciao cia gĩsiasa, aya me Jubilee na aya me ODM, nĩ ũndũ wa interest cia capital city ya Kenya. No oho rĩ, nĩ ũkũririkana Njogu mbere ya mwaka ũyũ ũthirĩte. Akenya nĩ manegenaga mũno, na mũno makĩria arĩa mahũraga biacara thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nairobi na arĩa maikaraga thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nairobi, na makĩra Sonko agerie a appoint deputy governor. Nĩ tuonire crisis iria ciakorirwo cikiumĩra hĩndĩ ĩyo. Senate ĩgĩthiĩ ĩkiuga nĩ ĩgũthondeka watho wa gũkorwo atĩ nĩ hegũkorwo hakĩrehwo solution atĩ hĩndĩ ciothe eh, gavana mũnini wa, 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 wa gavana eyeheria kana gwathiĩ kaũndũ gavana ndarĩ na mũnini wake, gũkoragwo atĩ nĩ kũrĩkoragwo na watho ũrĩa ũrarehe eh, kũhinyĩrĩria gavana appoint deputy governor thĩinĩ wa kahinda karĩa gabatarainie. Ngwĩciria Senate nĩ yathire ĩkĩamba ĩgĩkomera matũ mũno nginya ũmũthĩ tũtirĩ twaigua watho ũcio wĩ mũhĩtũkie. Legislation njega na Sonko gũkorwo atĩ nĩ ara appointire Kananu, ngwĩciria nĩ ararĩkirie kuona atĩ hena pressure nene ĩraumana na ũtongoria wa bũrũri ũyũ wa Kenya, na pressure ĩrĩa ĩraumana na wananchi arĩa matarenda kuona crisis ĩkĩhanĩka thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Ririkana ona Speaker Beatrice Elachi arĩ ona maũndũ make ma macira magoti-inĩ, na ũngĩrora nginya ma MCAs amwe ao matirĩ marakorwo na confidence nake. Koguo guoya ũcio wa gũkorwo atĩ Nairobi functions imwe iria ibataire gũkorwo ikĩ executwo nĩ kaunti ya Nairobi nĩ igũbatara executive power ĩrĩa atĩ Sonko ona akĩrĩ na macira igoti-inĩ hena ciũria cia kĩrĩa twĩtaga legitimacy, kana eta governor nĩ egũkorwo akĩhota gwĩka mamwe ma maũndũ marĩa abatairwo gwĩka. Icio nĩ ciũria iria ciĩ thĩinĩ wa public domain, na kweheria doubt ĩyo anja ĩmwe yayo nĩ gũkorwo atĩ nĩ ekũ appoint mũndũ ũgwĩtwo Kananu. Njuge atĩrĩrĩ, ũtongoria wa Nairobi kwa ihinda iraihu wĩna thĩna mũnene mũno, na ngũria andũ arĩa mahũraga kura gũkũ mwena wa Nairobi, tondũ niĩ kura yakwa njikagĩria kũrĩa Mũrang'a, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ magĩthurana magakorwo marĩ andũ ogĩ mũno, matikagerie gwĩka mistake ĩmwe o rĩngĩ, makorwo marĩ andũ ogĩ, marore caliber ya andũ arĩa magakorwo magĩthura thĩinĩ wa gĩthurano gĩa 2022, tondũ stake ya Nairobi ĩ igũrũ mũno na gũkĩra kaunti ici ingĩ. Na niĩ ngathoma riboti ya BBI na ngamĩerewa. Thĩinĩ wa chapter ya mũico nĩ yarĩrĩirie ũhoro wa Nairobi gũcokio kũrĩ national government, gũtigakoragwo na governor. Niĩ idea ĩyo ngamĩ support igana kwa igana, tondũ maũndũ marĩa tuonete gũkũ Nairobi nĩ maingĩ mũno, na kuma resignation ya tũmeroragĩra ona maitho tu, tondũ ona tũkĩinĩrwo party after party. Karatathi ga gatandatũ nĩ ndeto ĩrahutia nginya Njogu wa Njoroge, harĩa kũratuĩka atĩ clients a Nakumatt mahota gũkorwo magĩte makĩria ma ciringi birioni 2 thĩinĩ wa loyalty points. Loyalty points nĩ rĩrĩa wathiĩ weka shopping, wahũra kandi nĩ waheagwo points thĩinĩ wa gakandi gaku ka Nakumatt. Na rĩu kũratuĩka customers mahota gũkorwo makĩũrĩrwo nĩ mbeca ici ciothe cia makĩria ma birioni 2 thutha wa gũkorwo atĩ kambuni ĩno nĩ ĩrahagũkire, na rĩrĩa rĩu creditors mareyoera indo thĩinĩ wa Nakumatt, rĩu kũratuĩka ici loyalty points itirĩ iramenyekana nĩrĩ nĩ cianakũ. Ona ningĩ thĩna ũrokĩra nĩ atĩ kambuni ĩno ya Nakumatt ĩrandĩkĩte loyalty points ici irĩ assets kana indo iria ci ciao, harĩa ciũria iroragio nĩkĩ gĩgũtũma mandĩke ũguo atĩ ũyũ nĩ ũtonga wao na nĩ ũthirĩ kũrĩ customers makoragwo naguo, na customers mangĩgĩra mbeca icio no nginya makorwo ma, kana nĩ cia customers, koguo matingĩcitaranĩria na ũtonga wao. Mũthenya wa ira mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa ahũthĩri a indo Consumer Federation of Kenya nĩwe Stephen Mutoro nĩ araugire atĩ ikinya rĩrĩ rĩa Nakumatt nĩ ũici, na aroria honge cia thirikari ona DPP ona ningĩ arĩa makoragwo makĩrora indo iria itarĩ ene maguthũke na ihenya nĩgetha mahote gũkorwo makĩoya points ici ciĩtagwo loyalty points cia Nakumatt. Ndĩrauga ndeto ĩyo nĩ ĩhutĩtie tondũ ndarĩ na points 25,000 cia Nakumatt, 25,000. Icio nĩ ciathiĩ na ũndũ Ndĩranyũmĩrĩria. Ngwĩciria ona andũ aingĩ nĩ megũkorwo magĩtĩkania na niĩ atĩ crisis ya economy ĩrĩa twĩ nayo nĩ crisis ĩmwe ngwĩciria hĩndĩ between 2008 na mwaka wa 2011 nĩ ũiguaga of the he kaũndũ kagwetagwo mũno thĩinĩ wa economy, the Great Economic Depression kũrĩa bũrũri wa Britain, kũrĩa kuma 1992 he mabũrũri maikarĩte thĩ makaiguithania atĩ Matirĩkoragwo magĩ spend kĩndũ gĩtagwo deficit spending ta ĩrĩa tũratũmĩra thaa ici thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, atĩ project nyingĩ cia thirikari tũratũmĩra na mathirĩ. Koguo ũrĩa kwahanĩkire hau ũguo kuma 1992 all the way nginya 2008, mabũrũri ta Greece, mabũrũri ta Portugal makĩeherera mkataba ũcio na makiuga nĩ megũtũmĩra deficit spending. Kĩrĩa kĩahanĩkire nĩ gũkorwo atĩ uchumi wa mwena wa Europe, mwena ũcio nĩ wagũire mũno. Ngwĩciria Kenya thaa ici twĩ hau Great Economic Depression, na Nakumatt ĩmwe ya venture ĩmwe ĩringĩtwo mũno nĩ uchumi ũyũ wa bũrũri wa Kenya. Na ngwĩciria ona kĩndũ ta venture ta Uchumi ĩrĩa ĩkoragwo ĩ owned nĩ government. Na thirikari, Patrick. No he kĩrĩa he mall mahingũrire harĩa hau KU, ĩtagwo, ngwĩciria ĩtagwo Unicity, yarĩ co-owned nĩ Uchumi ĩrĩa ĩna share kwa thirikari. Hena problem nene mũno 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 harĩ capital markets cia bũrũri wa Kenya, na ngwĩciria ona tũkĩarĩrĩria ũhoro wa gũkorwo atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩgĩteithũra imwe cia farms iria cironeka hihi ta cingĩkorwo ciĩna potential ya gũkĩra, na twarĩrĩrie nginya ũhoro wa hena andũ metagwo venture capitalist. Venture capitalist nĩ andũ arĩa makoragwo o wĩra wao nĩ gũka makarora Nakumatt ta ĩno ĩragwa, magoka makarora venture ĩngĩ ĩragwa, magathiĩ makamĩgũra na mbeca ciao, magacoka makamĩũkĩria. Ngwĩciria thĩinĩ wa bũrũri wa South Africa nĩ mekuo aingĩ, thĩinĩ wa bũrũri wa America mekuo aingĩ, na ngwĩciria ona Kenya, ona tũkĩaragĩrĩria ũhoro wa gũkorwo atĩ tũrĩ andũ mategemeagĩra mũno uchumi wĩna ideology ya capitalism, nĩ tũgũbatara gũkorwo na venture capitalist arĩa tũrĩkoragwo na kitĩ ya mbeca na andũ mena mbeca, atĩ hĩndĩ ciothe marora biacara o yothe ĩna potential na ĩna potential ya gũkorwo atĩ no yũkĩre, no makorwo magĩũka na mahote kũmĩ-rescue. No ngĩhiũha nĩ kũgweta Nakumatt nĩ fraud, na ona ti ũhoro wĩgiĩ uchumi kana kĩ, nĩ ũici, tondũ kũratuĩkire nginya directors mekombagĩra mabilioni ma mbeca na nĩkĩo ĩracokire No tuge kwaragana. No tuge atĩrĩrĩ, o ũguo o hau Wenda wagweta ĩrũmĩrĩrwo. Kĩndũ gĩgwĩtwo corporate governance, corporate governance. Ndĩrenda tũrĩkangie tondũ ndĩrona thaa nĩ itũhanyũkirie. Tuge atĩrĩrĩ, corporate governance nĩ gũkorwo atĩ shareholders na directors na andũ arĩa othe, stakeholders arĩa othe me thĩinĩ wa venture farm ta ĩno, nĩ marakorwo makĩnyitanĩra na hatigakorwo na ũmwe ũgũkorwo agĩthiĩ igũrũ wa ũrĩa ũngĩ. Ngĩgarũrũkĩra, reke ndĩkie tu o ngwete, no kũgweta ngũgweta rũgano rwĩ karatathi ga gatandatũ. Arutwo erĩ nĩ meyũragĩte kana makeruta muoyo nĩ ũndũ wa kwĩrwo macoke kĩrathi. Mũrutwo wa mbere nĩ mũrutwo wa mĩaka 14, kana nĩ kairĩtu, thĩinĩ wa Kwa Ng'ombe village kũrĩa Jomvu, Mombasa, thutha wa kwĩrwo acokere kĩrathi gĩa gatandatũ. Na nĩ ngwenda ũmenye atĩ nĩ mũirĩtu wa mĩaka 14, e class 6, ningĩ akerwo acokere, arona wega no kwĩruta muoyo. Ũcio ũngĩ nĩ kũrĩa mwena wa Naivasha, mũteithia, gĩcagi kĩa mũteithia ũcio ũkũratuĩka mwanake wa mĩaka 13 arerutire muoyo itũũra-inĩ rĩu, na nĩ wa kĩrathi gĩa standard 6 Koinange Primary School, thutha wa kũhĩtania na aciari ake. Na kĩngarũrũkĩre ngathĩti ya Daily Nation, Gideon Moi kũhũngwo mahũri nĩ DCI ũhoro wĩgiĩ